Timu ino ya Munyo iratugirwo ta njorua cia mbĩtĩka cia Dr. Purity Ngina thutha wa kũhota timu ya Ndathi na seti 2 gwa kĩbũgũ. No uhote guteithĩrĩria kugitĩra ayuthi kuingĩrana na maũndũ moru muno makiria, na nĩ ngũria andũ aingĩ meyumĩrie manache talents cia young people, tondũ young people mena maũndũ maingĩ muno mangĩka mangĩkũria bũrũri ũyũ. Mbĩtĩka ici iragucĩrĩirie timu 15 kuma kũndũ gũtiganĩte. Mũtabania wacio Dagĩtarĩ Purity Ngina akiuga itanya rĩrarĩ kũrehe hamwe arũme mwena ũyũ kũmarĩria nĩguo mahote gwĩthema na ciĩko cia kwĩruta muoyo iria ithiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene. Tucokete tukona even rising cases cia suicide in the county, tondũ andũ mena maũndũ maingĩ, na so an opportunity ta ici cingĩkorwo nĩ irarehwo rĩ every Sunday atĩ young people me handũ mangĩũka magathaka magakenanĩra, no tukorwo tuki-eliminate maũndũ marĩa maingĩ turakorwo namo. Kutumia nguvu yetu kwa mazoezi kama haya na mambo mengine ya muhimu ya kiuchumi, tutapunguza hizi hali za maybe machungu katika visa vya kijinsia, na tukiangalia kwamba tumepoteza watu wengi. Oho nĩ orĩtie ikundi itiganĩte cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kwĩyumĩria kũharĩria mbĩtĩka cia mathako matiganĩte arĩ ta njĩra ya kwaũra arũme mũrigo ũyũ, hamwe na ũhũthĩri wa ndawa iria ngananie na ũnyui wa njohi itarĩ kĩharĩro. Ithuĩ twĩ haha kũmeet ayuthi tumonie atĩ to nginya me engage maũndũ ma drugs, to nginya metware maũndũ ma suicide, to nginya ma defile airĩtu aitũ, na airĩtu to nginya magie young children marĩ anini. Ũgũkorwo ũtemete itemi nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na makĩria mũno nginya matũũra-inĩ, tondũ rĩu ciĩko ta cia ũici, urefi na maũndũ maingĩ nĩ magũkorwo magĩthira, na makĩria mũno mbeũ njĩthĩ nĩ makuona nĩ mara appreciate. Tunasisitiza kwamba vijana wasijihusishe na madawa ya kulevya au ulevi, ili wapate kujiendeleza kimaisha na wapate kukuza talanta zao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri wa Mbogo.